Jeremia ni kumatumira amatumire mahana tari marwa nigetha mere uria Ngai arenda tondu mari okuria Babylon riria monaga muturire utekinyite muthia na makona gutiri undu ungi riria masuriti inanda cio na makauga tutingiina rwimbo rwa Jehova turi bururi wa ugeni no Ngai akimatumanira na akimariria ciugo ciari njega muno akimera aria mena migunda ni maingire migunda manjie kurima awandu aria matakite ni manjie gwaka nyumba kiuga kai nyumba na musiture agicoka kira intercessors to ni matigite mahoya macoke thiini wa mahoya andu mathie na mbere na guthaitha Ngai na akiuga na makiria muthaithanire bururi u nigetha ugie thayo to thayo uri ukugia kuo niguo gutuma muthereme o toguo urona bururi wa Kenya no turatherema tagatika moritu mothe no turatherema ndirathire andu ndirakena muno Dr. Njoroge njiritwo ndugure mutu guku gwitu no rauma 90 mutu wa ngima na ndero mbembe ni 70 ku uguo uria twerirwo tucoke migunda ri na tukira andu macoke migunda na marute wira na moko mao na Ngai akiuga ni ekurathima icagi-ini muno kuroharirikana rathi wa mwaka uyu Ngai akiuga ni ekurathima andu kiria migunda-ini kana mawira-ini ma moko mao na icagi-ini muno na andu ingi ni mekwiriria nginya gucoka na micii nigetha makagire indo tondu riu indo igucoka na micii uguo niguo kuri andu aria mararima na andu aria mareka maundu ni marona utugi wa Ngai na njira nene muno Burai ni wona ni acokire ni undu wa andu guthaitha Ngai onoko ni kwari na kinyururi riria ndungata cia Ngai ciari kuria Nyayo Stadium ri ni tuonete maciaro na andu ni matigae guthaka na mahoya riu mahoya no mokiria kingituma ni mociraheria ingihota gwika maundu mothe riu niguo gukiugaga atiri kio kia Ngai gikimakinyirira na makiaririo na hau nio merirwo na aria makinyitie miaka na matikire marage andu magikirwo mahikanie na aria angi mahike aciari magicoka makirwo na wona muruguo ni ararega kuhikania ri kana kuhika ri ni etherwo iyo ni ithathatu Jeremia 29 mwari wa gatandatu Ngai ni aheanite rutha mundu etherwo no ndakae guikara uguo nigetha agie na mundu na agacoka akirwo ni arabatara agie na ciana mundu ucio uguo ri muthenya wa umuthi ri kio kia Ngai kiratwira atia nikio ngwendaga turore thiini wa Luka thiini wa Luka 1 mwari wa 24 na 25 amen maandiko ibuku-ini ria Luka 1 muhari wa 24 nginyagia wa 25 maandiko magatwira ati thutha ucio Elizabeth mutumia wake akigia nda na handu ha mieri 5 agiikara ehithite akiuga atiri ni mwathani unjikeire o matuko-ini maya ni anjikite wega na akanjehereria thoni cia kumenwo ni andu amen uguo rucini rwa muthiri ni rucini rwa mundu wothe ukoretwo akigerera thoni-ini giconoko-ini kigie undu fulani mundu uyu uraria ciugo icio ri ari mutumia wa muthinjiri Ngai wetagwo Zekaria na muthinjiri Ngai uyu ri riria hikirie mundu gwitwo Elizabeth tondu ni Elizabeth riria hikirie Elizabeth ni maikarire muno matari mwana no menye mari ndungata cia Ngai na nio madedikitaga ciana nio mareagirwo ciana hekalu-ini nigetha maciamukire mundu ni akoragwo na ibataro goka kuri we akamwira ihi ni kuma twahikania ni ndirona gwiro ndutarathie wega akamahoera akamarutira igongona andu cio macoka micii Ngai akamarathima na ciana nowe mahoya make aturite ahoete mena mutumia yake metikitie na makerigirira no gutiri undu tocio wonekete na magikinya handu magikiamua no ko Ngai akionire tuikare uguo na ona magitigana na mahoya macio magutinda makihoera ciana tondu ihinda rio nginya ni riakirire riria mundu angikigia mwana na mundu gwitwo Elizabeth ni ari na giconoko kinene muno ta mutumia wa mutungatiri tondu andu ni moranagia atiriri hindi iria marona tutari na maundu fulani tondu nona uguo Dr. Njoroge andu aria makuiguaga rucini magakuigua hwaini ukiaria kiugo kia Ngai ni kuri maundu maria merigagirira makore mena Dr. Njoroge na ni kuri maundu maria methaga andu acio magiguthikiriria ni moi ngari yaku no nginya ikorwo ihauja ni moi kanyumba gaku no nginya akorwo gikega kwi maundu maingi muno maguthikagiriria mageciria ati maundu macio
no wagire ni gukorwo wi namo Yes. toguo wiki ungiheana namba niguo ngikimaka ni andu aria magikwira mathina mao Yes. na makwire mateithie thiini wa mathina macio mao angi matirihite nyumba angi magakwira ni njethera wira angi magakwira maundu maria ukwirwo ni maingi muno makiria na angi matindikitwo ni mathire marakwira Njoroge ko tangikingwamura kaba tutigwo nawe Yes. tondu ni maigua Dr. Njoroge maraigua mbia Yes. na makamenya mundu ucio ndagikwo atari na kindu muhuko ndagikwo atari na kindu thimu-ini ona account yake ri ndiko ikarite uru no tareke ngwire Dr. Njoroge we ndi mundu wa Ngai ona ahunjagia atari nginya na gya kuri mundu ucio ona no akorwo ni kurarira ararire no ke kigongona-ini na gwikire hinya muno kwi ndi Ngai aturoraga kana agatuthima one kana no tumutungate tutari na one kana no tumutungate maundu maikarite uria maikarite uguo ri mundu gwitwo Elizabeth ri na mundu gwitwo Zekaria muthuri wake ri ni mari na giconoko fulani na gitiari kihuthu na ni uramenya andu angi matikiraga ni megukwariria ta mutungatiri umwe athire kunengera mundu poster kimwira kwina crusade no goka Ngai ni areka maundu manene mundu ucio amurorire akimwira atiri na katangikiamba gwikire mundu wa Ngai katangikiamba gwikire tondu riri ureka maundu manene ri ararega kwamba gwikira niki atanakinya kuri andu aria angi na akimwira atiri ta wirore na undore nu urabatara maundu macio manene macio rauga na rima ni acharejire ndungate ya Ngai muno na ndungate ya Ngai nima ati atigana na mundu ucio atwiraga erorire to ni umwe wa tungatiri ndanaigua makinjariria nie na aria mari challenge muno menye atiri baba ni gitonga na baba gutiri kindu atangikuhe no ni arabatara witie no coke weterere no korwo na witikio ati ucio wetia ni mwihokeku na ni wama na ni aheanaga nena kio no haria kiri no nginya gikigirwo uguo to nginya onengerwo ndagika uyu na ningi ni amba ku deal na thu ciaku nigetha ningi ndakunengere thu ciaku igioke cieke atia igithie na kindu kiu uguo mutungatiri ucio uma hau ri athire akira Ngai mwathani nyambirira na akimwira na crusade ndikwamba kumika nie ndirabatara crusade nigetha Ngai maundu mayo uranjirite manene ogwika ri wambe umeke muturire-ini wakwa augaga akiumira kirima-ini tondu ambire guthie mahoya akiumira mahoya riu make tondu reke ngwire Dr. Njoroge tukoragwo na thina muingi muno tondu atungatiri ingi matiririkanaga kwihoera ni mariganagirwo ni kwihoera kwirathira na kurathira micii yao na maundu mao mafio ni mariganagirwo ni kurathira ciana ciao na kumahoerwo na kumarutira magongona no ni marera aria angi marute ki magongona marutire ciana ciao magongona ciana ciao ingithuka uria magire ni gwika mundu ucio na ushauri wa ajabu no ugakorwo shauri ucio ndurateithia family yake tondu ndari na ihinda riu na agikarikia maundu ma nduri akoragwo anogete gwake athia gukoma na kuhuruka uguo gakora maundu make methutha muno tondu mundu ucio wa Ngai ringi ndarakinya ndarahota kwioya eambatie kwi Ngai nikio njugaga atiriri o takiugo thiini wa atiririri bururi na niyo itagwo Judges Judges 17 kuma mweri wa mugwanja ni ndeithagia muno uhoro wa o mundu gukorwo na muthinjiri Ngai wake even ona ni ni njagire ni gukorwo ndina muthinjiri Ngai wakwa tari muthenya wa ira ndirakenire muno ni muthinjiri Ngai wakwa ahurire thimu ni ni ndungataga na thinjiri Ngai na ni ngenaga ni my spiritual authorities umwe ni Bishop Pius Moiro ungi ni Archbishop wa Ng'ombe na ngeigi mandungataga no acio niyo number 1 muturire-ini wakwa ira Bishop Pius Moiro ni arahurire thimu ajuria muri uturaga atia family hana atia kanitho hana atia gutiri kindu kia bata tondu tocio tondu mundu ucio kiigua agikwariria ni kugo na mbere ya Ngai ni akwambararitie ndagikuririkana tu uguo ningi kuririkanwo ni ndungata ni kuririkanwo ni iguru uguo ri nake ndungata ya Ngai Archbishop angigera Kiambu area no nginya arihurira ona ni ikaraga kanjira wiku nigetha uke tuikarange nake twarangie cia muoyo na cia muturire pia uguo ri mundu ni arakorwo ni arabatara gukorwo na muthinjiri Ngai wake tondu nuramenya January githingithia kiria ndari nakio kiruhuo kinene muno gia kanitha wa Ngai no ria nderie ndungata icio cieri ni cingirire thiini wa mathaithana na ndirakenire muno ni Archbishop akinjira atiriri athire nginya kuruta sacrifice na agituria andu akira Ngai my Sunday guconoka na ni ndarega giconoko riu taruthuriria ni undu wa ndungate yo kunyambararia ri
Ngai nake agoka akahingia. Uguo ngwenda kuga atiriri, andu a Ngai ni tugeragira iconoko, ni tugeragira maundu methoni, tondu andu meciragia kuringana na uria tutungataga kana kuringana na uria tuhoyaga gutiri kindu tutari Njoroge witu. No ni ukoraga ni ithuona twina mathina maria maingi gukira andu acio, na nikio njiraga andu a Ngai atiriri ni wega Dr. Njoroge njuge uguo mitambo-ini gutiri kindu kiega ta kumenyaga Bishop Muiru nigetha ahihi uguo arahihia, nigetha arute mugambo ucio araruta, mugambo ucio ndumanite na roho peke yake, ni umanite na kuria na kunyua na indo icio ndiraria ri cirehetwo ni mundu moko-ini makwa. Uguo ni wega muno mundu agwaikara guo keuria atiriri, tondu Bishop Muiru ni murata wakwa ri, nie ni ndagura kamutu kana ni nda play part ya muturire wake guthie na mbere. Na to ni njigua ni ahuthiraga matatu kana ngari ri, ini ndamurira feo na muthenya ona omwe. Mundu ucio wa Ngai to ni anyotaga, ni ndamugurira tumai. Mundu ucio wa Ngai to ni ari twanari na ni tuthomaga ri, ni ndiratuika ibuku gwitwa na tu. Yani tugeciragia ndungata cia Ngai. To ringi ni ukoragwo na twahera andu Njoroge witu na ni marathimwo, na mundu ucio magoka kanitha-ini akauga ona tukihoya ona tiahoire kigongona-ini, twahoire ringi na kuona mahuti-ini kana githaka-ini kana twahoire ringi kiria thiini wa prayer center, tukiririra Ngai kana ndathiite gwake tukiririra Ngai kana okuria kungi. No riria Ngai acokia mahoya, mundu ucio kaga akauga na ti uru, no ni wega kuririkana mundu ucio wa Ngai agoka akauga ni ndoka gucokia ngatho, na itondu Ngai ni anjikiire ni nguita muthangaro rigiri. Amen. Na indi waraita muthangaro rigiri kanithari kwa mutungatiri gukubataraga mitu ino o wa ngano na wa ngimatu nigetha muturire ucio thie na mbere. Ringi mutungatiri ona ndarihite nyumba, tondu amenya tari guku tukoragwo ni gwa kuria manyumba, ndarihite manyumba. No ko kindu kiu ungiamunengera nikio kingianina thina wake. No koraga kaingi twambaragia kigongona tukariganirwo ni athinjiri Ngai thiini wa kigongona. Uguo ni wega mundu gwiciragia atiri muthinjiri Ngai waku ri to ni ariaga ki we wiki thiini wa muthinjiri Ngai waku ko tangituika ona nyanya kana cumbi uhoti uria winaguo. Ni wega muno kuririkana andu acio. Uguo ngugaga atiri Zekaria ri ni kuri giconoko mageragira, no giki kiari gia kwaga mwana. Kuri angi maragerera iconoko matirihite nyumba, kuri angi maragerera iconoko cia mithemba mingi muno, ni andu a Ngai. No rucini rumuthi ndoka kumwira atiri kwi Ngai Dr. Njoroge weheragia iconoko angihokwo, na ndoka kuga atiri muturire nduguikara uguo wikarite. Ngai ni aragwiciria meciria mega muno na ni egucenjia muturire waku. Tuga Jeremia riria andikagira andu acio ri akinyira aria kianda akimera atiri ni tondu Jehova Ngai ari na mubango mwega iguru riao, na akimera aramwiciria meciria makumuhe kirigiriro ati matuko manyu ma thutha-ini ni makagirira. Mundu wothe witanitio na Ngai ndungitwarana na Ngai muturire waku ukorwo uri uguo kana remain the same. Ngai ni athiage gucenjagiria muturire, ningi utamu wa wokovu usama wohonokio ni maundu maria Ngai aragwikira. Na kuri maundu twamukagira tutarihire thogora ni tondu wa Ngai. Kwina mundu muthi urathikiriria arerora TV atagurire, aratwara ngari atagurire, araikara nyumba atakire, ni tondu Ngai ni agarimikire, ni tondu wa muturire ucio. Kwi mundu urauga atiri ni Ngai ni andumanire githomo giakwa gikirihwo, ciana ciakwa gwekirwo undu fulani. Kwi maundu Ngai ekagira andu aria endete. Riu ni agiukire kwi Elizabeth thutha wa giconoko kiu kinene uguo. No riria Elizabeth agiire nda ambire gukira mieri igana mieri 5 tondu mandetikagia ati Ngai ni amuruta giconoko-ini giki, na ni atigiraga kwira andu ndakae kumburira andu gucoke gukorwo uguo tiguo kuri. Uguo akirire mieri 5, no mweri wa gatandatu kana mweri wa gatandatu githie kuruga mutumia ucio ni aririe akiuga ma o niguo Jehova ma anjikite nigetha anjehererie giconoko. Rucino muthi ndirenda kwira muthikiriria wothe wa muoroto gwiki undu Ngai egugwikira nigetha akwehererie giconoko. Na mundu wa mbere kumenya wi mwehererie giconoko ti your neighbors,
niwe muthikiriria wa muoroto we niwe ukwamba kumenya Ngai ni kuri undu ekite akwehererie giconoko na no gikwehera thiini wa ritwa ria Jesu na ngwire atiriri Dr. Njoroge gutiri mundu mukuru kwa Ngai gutiri mundu mukuru kwa Ngai Ngai atangirathima aiko ni arathimire Elizabeth mari na muthuri wake Zekaria aiko Ngai ni arathimire mundu ugwitwo Ibrahimu mari na mutumia wake Sara tamenya gutiri mundu mukuru aiko thiini wa ibuku ritagwo ria Joshua 14 rieragia horo wa uria Ngai arathimire Caleb ari na miaka 85 85 na niguo amuneire magai make indo iria turite etereire indo iria turite athingatite anengerirwo na miaka 85 uguo muthikiriria wotho wa muoroto nduri mukuru hau uri Ngai no akurathime ona we urona tocereirwo kwi rwimbo initwo ni Samirungu akauga ati onawe wonaga ta iguru ria ta wariganire Jehova arauga utige kumaka tondu kiriro giaku ni gikinyu na Ngai arorathima ndungata to ni retikirie gutungata mwathani na reke ngwire Dr. Njoroge gutiri kindu kia bata ta andu aria maragia kiugo kia Ngai no ngikaria kiugo wone andu kuhura menya kiugo kiu kwina wira gikuruta tondu hindi he munjio mwe waririe na kiuga ti wega kuinaga kwa Ngai no gacoka guthie kuina irabu-ini na andu makimuhura muno no ta cuthiriria ni andu igana macenjeti ndonire nginya muini ungi wa ndasi akiuga onake Ngai ni aramumirire na aramwira ndagacoke kuina na rauga ainite miaka 15 kwaje ucio akinaga nyimbo icio riu cia muthunguthu kana cia thi ugu gutiri kindu kiega ta kwira mundu atiriri njira no gerete ti njega ona kana mundu ucio no arakare muthenya umwe ni arikire neciria gitumi gia ciuria gia ciugo icio wa mwirire na no agacenjia ni tondu wa ciugo ciaku uguo ri Ngai agiuka na kirathima Elizabeth na Elizabeth ni waciarire Johana mubatithania uguo ri kindu giothe giceragirwo gitikoragwo gia kawaida Njoroge na andu wonaga magicerwo nginya ni kugia mici andu acio macoka magia mici tondu makoragwo makomaite mici yo irugamaga muno no koraga mchelere na mchelere andu eri macereirwo magacemania mchelere na mchelere riu andu acio makoragwo merinde gwaka muci na ri makoragwo makimenya ni acerere uguo maundu mothe mekaga makimenyaga hatiri na mahinda ma gute na nikionaga andu acio magithie nginya ona no ukinye wone ni ma overtake aria angi mwathani atwiraga muthenya wa Sunday iriuka riria Jesu Kristo liratukuire hinya wa ku overtake liratukuire hinya wa kuhituka na itukuhituka thiini wa maundu maingi muno na kuri andu tuku overtake Njoroge miturire-ini na maundu-ini ona miako-ini na maundu-ini maria mangi Ngai ni ukite nigetha twehererie cionoko nacio maturaga monaga ta kirumi kiria twarumirwo tari gia tene na tene mamenye mathina maitu marari temporary matirari permanent uguo ndirenda kwira muthikiriria wothe wa muoroto tamenya mathina waku ti permanent ti permanent ruo rwaku ti permanent maithori maku ti permanent asa macio ni temporary na Ngai no kumeheria thiini wa ritwa ria Jesu uguo twihoke mwathani na ni egutuma maundu maitu mothe magirire rucini rwa muthi Jehova ni okite akwehererie giconoko haleluya wihoke mwathani maundu maku mothe magirire kiugo kiu ni kiega muno Bishop ati Elizabeth akiuga ni mwathani unjikeire o nigetha anjehererie giconoko nigetha anjehererie thoni cia kumenwo ni andu niguo Ngai ona ithu araturirikana thengio muno Bishop Francis Muiruri ndathiite ni aroka niguo atwaririe kiugo gia kirathimo niguo arie kirathimo kuri we wira waku family yaku na ona twacokereria gukuri kwa Muoroto FM ikuriruka turariruka good morning like 11 kahitukia ndagika 44 uri mwega rucine oyetagwo Ngaruia Junior boru etagwo mwathani wakwa
umetenda mema Baba. 1, 2, 3, let's go. Yeah. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Yesu wetu, Yesu wetu, wanishangaza, wanishangaza. Hey. Matendo yako ya ajabu, utukuzwe, umetenda mema Baba. hey. Wanishangaza. Matendo yako ya ajabu, utukuzwe, umetenda mema Baba. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Yesu utukuzwe, umetenda mema Baba. wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Yesu wewe ni Mungu. Utukuzwe, umetenda mema Baba. Are you ready to dance for the Lord? 1, 2, 3, let's go. Twende. Mungu wetu ni mwema, Let me see a smile on your face. Sema wanishangaza, Wanishangaza. Matendo yako ya ajabu, utukuzwe, wanishangaza. Matendo yako ya ajabu, utukuzwe, umetenda mema Baba. tulikuwa wajanja kuliko wewe, Yesu ni Bwana. tulikuwa wajanja kuliko wewe, Yesu ni Bwana. kalipia gharama, Yesu ni Bwana. kalipia gharama. Haleluya. Yesu ni Bwana. Tulikuwa wabaya kuliko wewe, Yesu ni Bwana. ndio maana anatushangaza. Yesu ni Bwana. Yesu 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 ni Bwana. Tulikuwa wabaya kuliko nyie, Yesu ni Bwana, akatuokoa huyu Yesu. Yesu ni Bwana, Mukubali mukatae shauri yako. Yesu ni Bwana, Mukatae ukubali shauri yako. Yesu ni Bwana, Oh, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana, Milele Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. kama unajua Yesu ni Bwana, mpe vigelegele. Haleluya. Wapi mikono juu kwa Yesu? Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Shangilia Yesu. Shangilia, Ametenda mema Yesu Bwana. Mfalme wa ajabu ameshinda kifo na mauti, hata wale milele. Amina. atawale, Atawale. mwachie Yesu atawale. Atawale. Yesu Atawale. Mwachie Yesu. Kilingala mama. Twende.
akumama na mbombo inanga akumama akumama Yesu akumama na mbombo inanga akumama tawale Atawale, atawale atawale, mwachie Yesu atawale atawale atawale, atawale mwachie Yesu Yesu atawale. Mupe Bwana vigelegele. Hallelujah. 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 Praise the Lord, praise the Lord. Join us as we lift the name of Jehovah. Na ukibarikiwa, you can simama from your seat and let's praise the Lord. Amen. You know this one. Yes, we. Let me see you. Sema Baba. Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu, Aha. na mimi wako. Yes, we. Oh Baba, mimi ninakupenda. Mimi siwezi kuona haya kusema wewe wangu, na mimi wako. Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu, na mimi wako. Baba, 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 ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu. Mimi sitaona haya kusema wewe wangu, na mimi wako. Tunamchezea Mungu, twende. To your right, to your left, to your right, to your left. Hallelujah. Yelele, yelele. Sema Baba. Baba, no korwo wi haria angigucerera tondu kwi handu ungikorwo na mwathani aremwo ni gugukinyira Nema. itikira guikara haria Ngai angiuka nigetha agwikire uria urenda. Amen. Na ngwire muthikiriria wa muoroto Ngai ni heragiria andu iconoko agikorwo ni hereirie acio twagweta onae ni egukwehereria. Ndiwe giconoko giaku kihana atia
no ndu uria njui ni ati ni kuri Ngai weheragia iconoko na ni kuri andu nginya o uguo rauga me ngari-ini maratuthikiriria mari thiini wa iconoko kuri andu me thiini wa mathibitari na ni tuthikagiririo nginya thiini wa njera citu na andu acio me thiini wa iconoko na ni mararigwo guguthia atia na gugathia atia na kurikara atia no ndirenda twitikanirie Ngai hamwe kuri andu maconoretwo muno ni mathire no na rucini rwa muthi metereire o giconoko tondu hi deadline muthenya wa muthi ka ni wiki ino na ndari uria ari no kuona ndari hite nyumba meri iganona na ni arigura ndrodie gwika atia kana ekuga atia this month no ni kuri Ngai weheragia giconoko reke ituhoe na twitikanirie uguo Ngai ekire Elizabeth na muthuri wake Zekaria Ngai atwikire mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni njui wi Ngai na ni ndwaranite nae na ngamenya uria wikaga ndahoya to ni unjiguaga na to niwe tutumire thiini wa mitambo ino rucini rwa umuthi twina Dr. Njoroge mwathani twire andu aku ni ureheria iconoko na waneheria wina rekodi yo muthamaki uritha ndaguthaitha na undu wa kihoto gia thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi wehererie muthikiriria wothe wa muoroto giconoko kiria kimbere yake Ngai kana kiria aragerera ngimaconorithitio ni atumia ao ngimagaconorithio ni ciana ciao magaconorithio ni athuri ao angi magaconoka mwathani tondu wa kwaga mbeca na maundu maria marabatara meke magakwama angi mwathani manjiriirie project igikwama giki ni giconoko muthamaki uritha kwina mohiki me mbere kwina mothonia kwina maundu me mbere Ngai ndaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu eri iconoko cia mihiriga o yothe iria cierekeire muthikiriria wa Muoroto FM eri iconoko thiini wa family citu eri iconoko nginya icagi-ini kuria tumite baba kuria ciaritu na andu aitu mwathani eri iconoko muthamaki kwi maundu mekagwo family-ini Ngai magaturehera iconoko maundu macio ni twaguthaithwo meherie na wehereria aria mamekaga nigetha iconoko icio ciothe ikinye muthia thiini wa ritwa ria Jesu ngari irio tuhete indo irio tuhete mwathani ciehererie guthuka na maundu maria mothe marehaga giconoko mundu akaumagara ka ukinya mwathani kiu ni giconoko ni twaguthaithwo twehererie wega waku uigane mundu wothe watuthikiria rucini rwa muthi na uguo wekire Elizabeth mwathani mwikire tondu ni hotaga na ni wikaga honia mirimu ino ona kuri andu Ngai mena mirimu ya giconoko marigagwo nuingira kuri andu arite Ngai ndaguthaitha na mirimu ya giconoko Ngai the witu mieherie tondu wina hinya no hoti ucio twehererie giconoko mwathani tukugocage ta Elizabeth na tugutiage thiini wa ritwa ria Jesu twetikia ona twacokia ngatho. Amen, amen. Thank you muno Bishop, ni twacokia ngatho akiona njamba ya mohoro ne igira tafadhali ndukireke ngunegererie ndagika imwe uge ohoro nyite muthikiririo geni kanitha-ini muthenya wa kiumia no muhe namba yaku niguo tumagare niguo yes Ngai akurathime muno muthikiriria wa Muoroto ndungataga na kanitha witagwo Holiness of Christ withi ndigwa Kiambu Road ugikinya hau thi ndigwa urie kanitha wa Holiness ni ukwirirwo Fridays ni tukoragwo na mahoya na ngwataniro ngienda tuonane ni tukuonana na Sunday ungienda guthoma na ithuĩ karibu namba yakwa ya thimu ni 0720 14 10 16 0720 14 10 16 Ngai arokwehereria giconoko. Amen. Asante sana ntwacokia ngatho muno Bishop Rafael producer ajira ngari ya kaka yumete Kiambu irorete kuria town ayo moka makeiguaga kiugo Ngai aromarathime amen amererie giconoko nginya ndereba na ikanga ngari ciothe cia kaka cia matara Muoroto FM ni turathikiririo muno rucine na tugacokia ngatho muno tondu guo niguo twendaga andu aya magagikorwo mari na ita haria kiugo o rucine mundu akiumagara tari mundu wothe wirungu rwa mugambo witu muthi muthenya wake no amwagirira na giconoko ni kiehera nginya kiria gikumwetereire gikiehera amen atiri ndungi tutigitie no kuga horo thengio muno Bishop nginyagia muthenya wa rucio unjitikirie njeherere njamba ya mohoro ni undu wa mohoro ma thinashara tondu ndiraikia maitho guo ngona nicio icio na ndiragitikia Ngai ni aguturathima na ni agutwika wega mukuha maina ari haha thutha ucio the Triple Alliance awikorwo makiingira ni undu wa mohoro ke ngutware hari uguo thaini ona ni thinashara
ĩkahĩtũkia nĩ thinacara cia rũcinĩ. Ũgĩe na mũthenya mwega. Good morning. Con